Mbara ya murimu wa COVID-19 guku bururi-ini ikoretwo ikirwo na igiteithanagiririo na njira nene ni ikundi cia wendi mwega na makambuni matiganite gukorwo makinyitirira thirikari. Umuthi Bengi ya Equity ikihana uteithio wa matonyo ma arigitani ma kwigitira kuumana na kunyitwo ni murimu wa COVID-19 thibitari-ini 25 cia miceni. Makiaria hindi igongona ria kuneana matonyo maya thibitari-ini wa St Martha Thika kaunti-ini ya Kiambu, Murugamiriri munene wa Bengi ino Dr James Mwangi augite Bengi ino ni guthii na mbere na kunyitirira mathibitari na njira ya gutigirira arigitani aria mararigita arwaru wa murimu wa COVID-19 matiri ugwati-ini. Kuma ria twambirie kuheyana PPE thibitari cia thirikari riu ni mwaka mugima muthiru na twarora tweka mathabu twaikia drufeni kuria turorete turona o tuhote gusupport thibitari icio kwa ihinda ringi ria mwaka umwe na nuthu. Mwangi augite itwa ria guteithiriria thibitari cia miceni rirakinyanirio kuona Kenya ingi ni mathiaga gwetha motungata ma urigitani thibitari-ini ici na niguo tugerie muno kunyitithania thibitari iria iri rural areas ta mission hospitals na referral hospitals iria ikoragwo iri county headquarters na niguo andu aitu matige guthie kuraihu. Kuringana na Dagitari Lucy Ndungu kuma thibitari-ini uyu augite uteithio uyu ukite ihinda-ini riria mamwe ma mathibitari mari na uritu gukorwo mari na matonyo maya ma gwithaitira na uteithio wa Bengi ino no gukorwo kinyitirira thibitari ici na njira nene. Try na shortage ya PPE rimwe in a way that ni twageragia muno gwi squeeze na riu tuhetwo PPE ri ni tukenete muno tondu tukuhota kurora arwaru aitu wega tutigukorwo na thina na tugukorwo tukiigua na tukirora arwaru aitu. Facilities are on strike. Patients tend to stream here even more than usual and hence the need to be fully equipped for the large numbers that come daily and in such situations. Handling so many cases for COVID, over 121 cases, and we have been able to manage them. Maya mokite oriri andu 558 monekanite na murimu wa COVID-19 umuthi na gukinyaniria andu 148 161 marwarite guku bururi-ini ikiro kia ugwatania ikirugamira gicunji kia 8.8 andu 296 makihona namba ya andu othe mahonete ikirugamira andu 125 628 no andu 13 ni makuite namba ya andu othe makuite ikirugamira andu 3,638. Girifotera Kameme TV ritoroko ni Wanjiru wa Foro.